ari mundu atigite kithomo na riria Kibaki ingirire ta president akorire tuna university kindu 6 Kenya akiuma atigire makiria ya 60 na ciana citu ikiona gwa kuthi. Kibaki ingira ni erire ciana citu free education no kuringana no gututhiete na mbere basari ici turutaga na maundu acio tureka kithomo kia bure ni takagitakoragwa kuringi tondu aciari no mararuta mbe ni ndiraboya thirikari nene ni undu wa gitio gia Kibaki na kuririkana ati ari mundu endete kithomo na mundu atugirie kithomo reke thirikari nene yongerere mbeca iria irabeana ma primary ni undu wa development ni murona bara ma primary magwithetie cioro uria magwithetie irathi uria marathi marenda kugwa ndenda kuboya primary na secondary mabewe mbeca cia infrastructure ciongererwe kuma mbeca icu babeagwo milioni 1 ikinye kindu milioni 5 kana atia akwa ni secondary mongererwe mbeca ni undu wa gwaka kuongerera maraboratory tondu na mbeca iria kibetwe MP umwe itingigana kana atia koguo ni mongerere mbeca ginya mbeca iria cia relief kuma kwa muciari cia school fees niketha pio Kenya turia raisi free education thirikari ni yongerere mbeca cia relief ya muciari ni undu wa kuriba school fees ona kwa tukariba ngiri imwe ni tugukena ngariama gicugu na ndakwira turaenda thina na ni turego tukenete muno tani ndi muthuri ndi mucee ndi muthuri wa miaka mingi ndi guka na kana ndomithagia gati nyina kanethe ni kamubico wakwa na akwire so Wangui na ndethetie muno ndi gucokia ngatho nyingi muno kwi Wangui mweshimiwa witu tondu kana kau gatingia thoma ngwire uboro wama gatingia thoma nundu anjocere kana kau ndiurira miaka 4 na ndio kwa ndikirutite mbia icu kana kau niko gatethi gukira twana tunde nundu Wangui Ngai aromurathima na mweke wega akorwe tewe ndamura mwana wakwa ndangiathoma riu bakwa kana kau gakwa gatirika bewa less than 5,000 na twapura ile mbasari cia county tutire twabewa nginya umundi. Wamarito makwa njitagwo Esther Njoki wa Karua muikari wa Mwea ndina gikeno kinene ni undu wa ivinda riri turabeo mbasari ndina mwana university ya Nairobi arekaru ivinda riri na akoretwo akibeo mbasari uyu ni mwaka wa 3 ndina gikeno kinene ni undu wa uria mweshimiwa witu atunyitiriire na gutube mbeca ici cia basari ni tukoretwo tukenete muno tondu makiri ivinda riri uturo ukoretwo wi muritu ugakorwa economy iguru piu gutikindu kiragurika ti irio ti urimi ti ndwi ni turaigwa tukenete ni uria tunyitiriirwo ni mweshimiwa witu nikio ndirauga Ngai wa moyo athina mbere na kumurathima.